Wa kenda mwaka nĩ 2023, wĩ gũtindia thayũ hihi na wĩ kũrĩma gũkumia maũndũ maku matindia atĩa? Ĩ, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Nyambe ngũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya nditimũrano. Haha nĩho tũkoragwo tũgĩgĩcemania na nĩgetha tũgakĩnyihia hwaĩ tũgĩgĩcira, tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ bũrũri na ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra, na nĩgetha harĩa hataragĩthiĩ wega tũgakĩrana haha kaĩ nĩ habatiĩ gũkĩrũngwo ĩ, nayo njigua ĩrĩa ĩkĩrĩ na matũ ĩgakĩigua ũrĩa tũgũkiuga. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhuma, mũcera wa mbarĩ ya Mũtaĩ Mere Maathani Ndewa Mwangi, nake Maina nĩ awa nĩ kuma oro kũrĩa kaũntĩ ya Itang'a, kũrĩa kwa Nding'orici ĩ kũrĩa kaũntĩ ya Murang'a. Ngũnyite ũgeni nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩcira ciĩgiĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kwĩgariũra oro gwakĩa, ĩ ikoya mwerekera mwerũ o gwathererũka, na nokĩo twĩ haha. Tũgũkorwo twĩ na mũthuri ti James Gakuya, mheshimiwa wa kũrĩa Embakasi ya rũgongo. Ĩĩ, nĩwe mũmbunge wa kũrĩa Embakasi ya rũgongo. Tũgũkorwo tũgĩgĩcira nake merĩ matatũ. Twĩna waziri Zack Kenothia thĩinĩ wa studio citũ, na tũgũkorwo tũgĩgĩcira igũrũ rĩgiĩ marĩa mathiĩte na mbere na gũkĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩa ũteti. Twakinya hau na gĩtĩo, no wĩtĩkĩre kũnjarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, kũrĩa kwa X nĩ @KamemeTV Kenya, na twĩ live kũrĩa gwa Kameme TV kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tũcemanagia ngakwĩra gũtema na mĩario ti gũtema na rũhiũ. Ĩ tauga nĩ no rũtina kwĩra ũnore kahiũ, ngwĩraga ma we nĩ wamenya rũtemaga mũkano, gatemaga mũkanori. Nĩ wega wĩmenyere ningĩ ndũgathiĩ kũhagaria mũno ĩ ndeto twagĩcitenderia, bata nĩ ũgĩe na ũmenyo ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra. Mheshimiwa na waziri, karibuni sana. Asante sana. Na no wega, mheshimiwa, nyambe gwĩciria nĩ yamaka o rĩmwe. Aya, we mwaro ũyũ, na nĩgetha ũgeithie mwĩrori mheshimiwa na tũkĩmenye Embakasi watiga kũhana atĩa. Thank you mũno Maina. Wa mbere nĩ ũngenagia mũno tondũ wĩ njamba cia kũrĩa gwa Itang'a. Thank you. Na nĩ wega mũno mũndũ gwĩtĩagĩra kwao. Niĩ ndĩmeraga atĩ gũkũ mũhuro wa riũa nĩ Ngai watũrehire. Na tũtige gũtinda tũgĩkorwo atĩ tũhana ta tũraingĩria heho atĩ tondũ thauti ĩyo ndĩkenda kũiguo. No. Niĩ njugaga tũkwaria cararũkũ na andũ aitũ nĩ wega metĩkĩre tũtikanatuĩke andũ a gũtuĩka atĩ ta andũ marekĩrwo marekĩrwo cuba ĩ, kana kinya. No. Aca. Oho. Na nĩ wega nyambe njarie kiugo kĩmwe tondũ ndariri cia maũndũ mũno nĩ rũhuho rũrĩa rũkoragwo rũkĩoneka. Andũ mahe mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ gĩtĩo. Aratigire mũrũ wa nyina wĩtagwo mũrũ wa Njomo ena candidate, aroiga nguoya candidate ĩno na nĩyo ngũringa nayo rũĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ andũ mararia mĩario mĩtuhũku mũno makĩgeragia kũhũra ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ kwarĩ kĩndũ ta kĩu gĩakoretwo, atĩ nĩ wega andũ mamenye gũtingĩrĩ thirikari ya Ruto gũtarĩ Mũgĩkũyũ. Ũguo rĩrĩa rĩothe andũ mararĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ marĩaria, matikagerie kũrehe ona kanyamũ getagwo gaturumo kai ga gũturithia Mũgĩkũyũ ona ndagĩka ĩmwe. Na andũ mangĩigua nĩ mahũna no mebange. Niĩ nditindaga ngĩrũiga tondũ wa mbere niĩ ndigacoka cuba, na niĩ reke ngwĩre niĩ ngoragwo ndĩ mbere tondũ ngwĩraga Maina niĩ ndirĩ godfather. Ũguo ona ndikahoya godfather. Aca. Aca. Na angĩkorwo nĩ Ngai ugĩte nĩ ũkainia thũmbĩ mũhuro wa riũa, nĩ ũkamĩinia tondũ nĩwe ũgayaga. No ndikwenda kũigua tũgĩturithio nĩ andũ, andũ makĩrumaga Gachagua arĩa mekwenda kũmũruma. Gachagua nĩ njamba ya rũrĩrĩ na nĩ njamba ĩmwe ya ithuĩ twatuire itua atĩ nĩ tũgũthiĩ gũteithia mũthuri ũcio wĩtagwo William na tũgĩthiĩ njĩra ĩyo. No andũ angĩ matige gũtwaria ta andũ maratwarire ta ithuĩ tũtirĩ maihũria ndua. Na nĩ ndĩrenda ciugo icio ikinye he mũndũ wĩtagwo Osoro, na Osoro nĩ chief whip ya bunge. Na nĩ gũcũnga mĩhera, na akorwo ndegũcũnga mĩhuro ya mĩario ĩyo araria, twakorwo nĩguo tũgũthiĩ na njĩra ĩyo rĩ, no korwo kwĩna mũbango ũngĩ tũtoĩ. Yes. No nĩ ndaria na mũgambo mũnene atĩ ona korwo nyũkwa nĩ ũrĩa wĩ ritho rĩa congo nĩwe nyũkwa, na hatirĩ kĩgiria gĩgĩtũma ũmwĩte nyũkwa. Rĩu ũngĩkorwo he kawonje ka Gachagua wonaga kau nĩ kawonje gaitũ ta andũ a kĩrĩma, na ũtigane nako. Na niĩ ndirĩ hĩndĩ ngoka haha metha-inĩ ĩno nĩgetha tũhũre ũmwe witũ kana tũmũrute nguo, ona mũrũ wa Njomo kona haro nake. Niĩ rũrĩrĩ rũrĩa tumĩte haha kĩrĩma rwaga gwĩciria na kuona haraihu nĩ tũkerira. Na tũranagie nĩkĩ gĩatũmire tũthiĩ njĩra ĩyo. Oh. Na tũtikwenda gũkinya hau, tũkwenda gũkorwo tũkĩheo gĩtĩo na andũ aitũ maheo gĩtĩo na mũgĩkũyũ tarĩ mũkĩgu akĩoya ikinya. Koguo we ũreciria atĩ we ũkwenda gũtũciria atĩ tũikagie ciugo ciugo kanua ithuĩ tũika. Niĩ ndirakenio nĩ maũndũ macio marario, na nĩ ngwenda mũndũ wĩtagwo William Ruto, tondũ nĩ acokete kuma gĩikaro kĩa gĩtarũ kĩa rũraya, oe mũthĩgi wake ta mũthamaki na kũrĩa anene ake andũ ake maratuhũka mĩario, amonie ũrĩa bũrũri ũikaragwo. Nĩ tũrorete gĩikaro harĩa kĩretwo kĩa UDA na tũtirĩ akeno, tondũ nĩ twatunyirwo mũndũ wĩtagwo SG wa kĩama, na gũtirĩ mũndũ waikaririo thĩ akĩũrio kĩũria, na gũtirĩ handũ tũikarire thĩ njũgũma. No mũtumia ũcio arĩkia kũruta wĩra mũnene wa kũringia rũrũĩ, andũ arĩa mathire kũrĩa nyama kũrĩa mũrĩmo ũrĩa metagwo wa Marara, andũ matigeciria nĩ tũriganĩirwo nĩ maũndũ mau, na nĩ atĩ tũtikenete nĩ ũhoro ũcio. Na tũtirĩ hĩndĩ maina ndiruga nĩ tũkenete, na nenda kuga atĩ niĩ ta mũndũ ũcio wĩtagwo andũ a gũkũ, tondũ niĩ nĩ Ngai wathurire ngorwo kũu. Amba mũcemio tũmaĩ tondũ nĩ mũthuri mwega. Ambe akunde tũmaĩ. Maũndũ macio nĩguo tũgeithanie. Maũndũ macio, ah, ah. Nĩ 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 mũndũ mũrakaru na nĩ tũgũka nĩ tũgũka. Niĩ ndinyotokete. He's right. Niĩ ndinyotokete, na ũyũ no mwaka ũmwe tũthiĩte ũguo. Akorwo tũtiraheana itĩo rĩ, andũ merane atĩrĩrĩ, akorwo nĩ mekwamba kĩao kĩoro mambe Mambĩrĩrie tene tene. Twĩbange. Aya, na nĩ Nengera tũgũka hau, maĩ. nĩ tũgũka hau. Nĩ Waziri, mega mũno. Wambe ũgeithie mwĩroreri nĩgetha nĩ tũgũcokereria nĩ tondũ Acha nĩeka wega mũthuri rĩ, mũthuri take rĩ, tondũ rĩu Ndahũcũka rĩu. nĩ aumĩte wa rĩu ti mwanake na ti mũndũ mũnini, nĩ mũthuri. Mũthuri nĩ arekagwo ena kiugo kĩhatĩte Ambe mũmero. akĩrute, ambe akĩreke. Nĩ kĩrutagwo na nĩ mwĩtĩkĩrĩku. Reke nyambĩrĩrie na kũmũgeithia. Ona gũkĩrĩ o ũguo, mũthuri wa kũrĩa gwitũ Makomboki, mũtongoria. Baba. Nĩ wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Nĩ wega mũno. Mũthuri ũyũ nyendaga andũ makarikana wa gwitũ Kĩgumo. Na nĩkĩo ngĩgeithia andũ a Kĩgumo. Na Nyambagĩrĩria makamenya nake. atĩrĩ, makaririkanaga wega mũrũ mũndũ mũthamaki wa mbere ũrĩa Wa warĩ Kenya. Warĩ mũthamaki ũrĩa woire ũthamaki wa maguta ma bũrũri ũyũ, tiga nĩ Kĩgumo, Ndangĩatuĩkire president. Ndangĩatuĩkire president. Wake nĩ ma. Marĩ na andũ marĩ rĩnjiko haha irima Makĩrega. rĩao makĩmoima na bathi, no aneneha no atũgĩrithirie. Ĩni, akĩrĩ guo. Ndatũtũgĩrithirie. History ĩyo rĩ. Ũguo tũtirĩ handũ tũriganĩirwo tũrĩ o kuo. Nĩguo history ĩyo rĩ nĩ njega mũno, tondũ Kariũki wa Njiri atangĩetĩkire kwehera, ndangĩetĩkĩrire angĩaregire kwehera Renjiko, Kenyatta ndangĩaingĩrire mbunge Ndangĩaingĩrire. na ndangĩagĩtuĩkire prime minister. Koguo nĩ tũmũheaga gĩtĩo. Hatiarĩ By the way, gacĩra ka waru kangĩ. Tiga andũ Gacĩra mamenyaga karĩ rĩ, o kau. Tom Mboya nĩ aregire. Tom Mboya nĩ etĩtio Nairobi akĩrega. Andũ a Kiambu nĩ metĩtio ndigwo kĩmagweta matikahũre makĩrega. Andũ a Embu nĩ metĩtio gĩtĩ kũgerera mate makĩrega. Andũ a Coast nĩ metĩtio gĩtĩ. Kano nĩ yetĩtie itĩ inya makĩrega. Mũndũ ũrĩa woigire nĩ agwĩtĩkĩra rĩ, etagwo James Gĩcũrũ. James Gĩcũrũ rĩ, ũmenye nĩ akoretwo atigĩra Kenyatta president wa KAU. Koguo rĩ, akĩrwo nĩ weherire mũno nawe, na tondũ ndendaga akorwo nawe thirikari ĩrĩa ĩngĩ, tiga reke tũgerie gũikia maitho Mũrang'a, na hau nĩho hagĩthire. Koguo geithĩkai mũno mũno andũ a gwitũ kũrĩa Kĩgumo, kũrĩa Makomboki, nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩake. Ngĩgeithie cibũ wa Makomboki, mũthuri mwega mũno wĩtagwo Gĩtau, na andũ arĩa othe harĩa mũciĩ gwa Kanderendu. Ba Kanderendu ĩni ndona nĩ mũĩ cibũ, ngĩgeithĩke mũno, Gĩtau na mũtumia ũratwĩrorere kũrĩa Turuturu wĩtagwo nyina wa Gĩthĩnji, mageithĩke mũno me hau ũguo makĩnyua gacũrũ na mũthuri wake na magĩkĩroragĩra TV ya Kameme. Ũgeithĩke mũno mamu, na ndirĩ na ũru na andũ othe a Turuturu, andũ othe a Kahumbu, Mũthithi, Kĩgumo, andũ a Kĩnyona, na makĩria mũno na andũ a Kĩgumo kũrĩa ngĩciarĩirwo na ngarererwo. Maitũ mũgũre harĩa handũ hetirwo Marumi, mũgeithĩke mũno mũno mũno. Andũ aitũ a Gĩkũyũ, mĩario yambĩrĩirio nĩ mũthuri ũyũ, ngwĩciria nĩmo maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria, na nĩ maũndũ marabatara kwario na njĩra nene. Niĩ ndĩ na woni ngũrani, no no woni ũraingĩrana na ũguo aroiga, tondũ nĩ ngĩrĩ ndanakorwo ho, ndĩũĩ mĩaka ũkũrũ ũkũrũ kuona ũrirũ ti gũkũra. Ĩĩ, na kahĩ konete ũrirũ mbere ya ũ, kahĩ konire ũrirũ mbere ya ithe na ngũkũ. Ũrageta kahĩ gĩtirwo kĩhĩ ũraya kũrĩkia rũthige. Kĩhĩ kĩonire ũrirũ mbere ya ũ. Ĩĩ, na itumbĩ na itumbĩ nĩ ikũrũ gũkĩra ngũkũ. Kĩrĩa gĩatũmire kĩone ũrirũ kahora mũtĩ ũkĩ gĩkaringa thĩ, gĩkona ũrirũ gĩacuka mũtĩ igũrũ gĩkaringa thĩ, koguo ũrirũ nĩ gĩacemanagia naguo. Koguo mũthuri ũcio akĩaria ũguo rĩ, mĩario araria nĩ ngũmĩtĩkĩra, no niĩ njuge ndamĩonete tene na ngĩgeria kuga tũtigeke ũguo andũ mekire, tũtikaneke ũrĩa tũgĩkwo, no no tũgũkĩarĩrĩria. Koguo andũ othe maratwĩrorera mageithĩke mũno kuma kĩrĩmbi rũirũ nginya irĩma cia Njahĩ, gũthiĩ mĩtambũrũko ya Nyandarũa nginya kĩrĩma kĩa Ngai. Thai thathaiya Ngai thai na mũgeithĩke mũno. Mune njũng'wa tũcira nĩ amu kwendana kumanaga na mĩario, no andũ matararia. Nĩ kũrũa mekaga atĩa? Marũaga. Aya, tũrĩ hau na nĩgetha tũthiĩ hamwe mheshimiwa tũtanaingĩra thĩinĩ wa ndeto ĩyo rĩ, on a lighter note. Niĩ nĩ ndonete anga mĩaka ĩtano nĩ mĩnini mũno. Ũmũthĩ Cherargei nĩ ena proposal ngwĩciria arakĩrũgamĩrĩra UDA na ũmwe na proposal ĩho na ĩrĩa akorirwo agĩtwara Tũthiĩ mĩaka 7. ĩrathiĩ na mbere na marenda tũcenjie ũhoro wĩgiĩ mĩaka ĩno 5 nĩgetha ĩthiĩ mĩaka 7, at least ona president akorwo nĩ athigeria gĩtĩ wega na akahota gũkorwo akĩruta wĩra. Rĩu rĩ, Ũtanatũma ũyũ rĩ, proposal ũmenye nĩ yarehetwo na mũndũ warĩ wa Somali. Ĩĩ, ũyũ wa Babi. Ĩkĩringĩrwo igũrũ. Ndũngĩmenya kana yaringirwo igũrũ gwathimwo temper ya igũrũ kana yahaica. Ona no ndũĩ kana Ya no- UDA? No. Ti proposal yanyu? Yao. Ũtaiguire kĩama nĩ kĩa ng'athia. Ona no kĩthaiguo ũndũ wa kĩama nĩ kĩa distance. Ona nĩnjiguire kĩama kĩao nĩnjiguire nĩ kĩaregana nakĩo. No kwĩragwo atĩrĩrĩ, na maũndũ maya ti mageni. Na nĩ ndũrangwĩraga mũndũ ũcio wĩtagwo Samson Cherargei nĩ mũnandĩ harĩ rũrĩrĩ rwa Kalenjin rĩ, nĩ kũrĩ Nandĩ na Kipsigis na matũraga magucanagia atĩa. Mũndũ ũyũ rĩ, mũnandĩ ũyũ ũretia mĩaka ĩyo rĩ, ũmenye nĩ rũrĩrĩ rwa Ruto. Ruto nĩ mũnandĩ, andũ arĩa matakoragwo moĩ nĩ mũkalenjin, yes, no aumĩte rũrĩrĩ-inĩ rwa Nandĩ. Na maũndũ marĩa ndĩmwĩraga maragio nĩ mũthuri matangĩhota kwario kĩng'ang'a-inĩ atũmanaga rĩ, Samson Cherargei nĩwe ũtũmĩkaga nĩ andũ arĩa metagwo the Nandi Mafia. The Nandi Mafia nĩ aroigua hĩndĩ ya Jomo magĩtwo Mount Kenya Kiambu Mafia. Gĩkũyũ nĩ kĩnene, no nĩ kwarĩ na gĩkũyũ kĩrĩa kĩarĩ gĩkũyũ gũkĩra kĩrĩa kĩngĩ gĩakoragwo Kiambu, gĩetagwo Kiambu Mafia. Acio nĩo ona Jomo atetĩkĩrĩte maragia, ona Jomo atarĩ araria magathiĩ mbere na nĩ mahũthagĩra Magathiĩ gũtharia njata. Ĩ, magathiĩ ona atarĩ arauga. Jomo acoka akwĩrwo thutha-inĩ azaki moigire mena mũndũ wetirwo gakuya akoria no matũmire tũkware akoya ngwanjũ no hatirĩ wa kũgũtha ndeto nĩ ciumire. Koguo mũndũ ũretwo Cherargei is a undisputed spokesman wa the Nandi Mafia. Ndinaiga Kalenjin, Nandi Mafia. Rĩu rĩ, aroiga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 5 ti mĩiganu mũndũ gwathana. No ũmenye mũndũ ndakorwo ahetwo mĩaka 5, mũndũ akorwo ahetwo mĩaka 10, atĩ ũngĩruta ya mbere 5 wega nĩ ũkuongererwo ĩngĩ 5, toguo mũthamaki wa bũrũri ũrahurũkire twekire mena Kibaki. No we aroiga atĩrĩrĩ, ĩno ya mbere 5 rĩ ti mĩiganu. Nĩkĩ kĩratũma uge ũguo? Nyambe ngwĩre, rũrĩrĩ-inĩ rwa andũ metagwo Bukusu, nakuo kũrĩa Baruya rĩ, nĩ kũrĩ Bukusu na Maragori, nĩo matwaranaga atĩa. Bukusu rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Omunyambi. Omunyambi rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũikaraga hakuhĩ na mũthamaki, na aikaraga hakuhĩ na mũthamaki nĩguo mũthamaki angĩhũra ndore rĩ, aigĩrĩrwo, tondũ mũthamaki ndegiĩ kũhũra ndore. Gũtuĩke mũndũ ũyũ no arahũra ndore e hakuhĩ nao Na mũthamaki. Nĩ ambe eherio haha hathiĩ mũno, no tiwe ũhũrire ndore. Nake gwatuĩka ũguo kĩhato kĩa ũyũ rĩ, etĩkĩraga akora na agathiĩ athekete mũno ekĩte mũniũrũ nĩ atĩ nĩ akena nĩ kũhũrĩra andũ ndore, no tiwe wamĩhũra. Significance ya mũndũ ũcio nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũthamaki no akorwo arĩ ũndũ arenda gwĩka na ndangĩhota gwĩka mbere ya andũ, ahũthagĩra mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũcio. Kana gwekwo ũndũ na kũu kwario rĩ, na mĩario ĩyo nĩ ĩgũthũkia ũthamaki rĩ, gũgatuĩka mũndũ ũcio tithuĩ tũrekĩte atĩa. Samson Cherargei nĩwe mũhũri ndore wa Ruto, na ndore icio mũraigua akĩhũra, tondũ ti rĩa mbere, nĩ ahũrĩte ndore nyingĩ maũndũ-inĩ maingĩ rĩ, nĩ kũigua oiguĩte ngoro passionate ya ũrĩa Ruto angĩenda, agacoka akaigua ngoro ya the Nandi elite, na hau ti UDA. Nĩ wega twĩre andũ, mũthuri athurĩtwo na UDA matirĩ metwo makerwo mahĩtũkie mĩaka 7. Matirĩ metwo makerwo atĩ mũthamaki nĩ aremetwo nĩ wĩra mĩaka 7. No nĩ kũrĩ within UDA, ũmenye nĩ kũrĩ andũ arĩa mathamakaga, na within Kalenjin nĩ kũrĩ gĩkũyũ kĩrĩa o ta ũrĩa Uhuru arathiũrũrũkĩirio nĩ andũ atare. Ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa moigaga ũrĩa githĩ ti rĩa kerĩ mauga nĩ mekwenda mĩaka 7. Mwĩtĩkie kana mũrege, mĩaka ĩno 7 no mũthire bara no ĩkũhĩtũkio, no ũguo nĩ kuga yahĩtũkio, Constitution yugaga Ndĩngĩgera atĩrĩrĩ, mbunge. Constitution Wa yugaga mbere atĩrĩrĩ, wa mbere ndĩngĩkũrũ gũkĩra tiga mbunge. Ndĩngĩgera mbunge. Constitution yugaga atĩrĩrĩ, mũnene, Ah, baba. atĩ watho ndũhĩtũkagio in retrospection. Watho ũcio ũngĩhĩtũkio mĩaka 7 rĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno Ruto gũkorwo acavĩte nginya gĩthurano gĩa 2025 2027, nĩ tondũ ĩyo nĩ mĩhĩtũku, tũtigacokera gĩthurano nginya 27. Watho ũkambĩrĩria ha? Hau. Hau. Koguo nĩ kuga Ruto no athiĩ mĩaka ĩngĩ 14 kuma 2027. Kuma 2027. Athiĩ mĩaka 14, wongerere ĩno ĩta 5 yũke 19. Ndatinda ngĩigua andũ makiuga atĩrĩ, kũrĩa ndatinda mũthĩ, ndatinda njua kari ona ũngĩnguhĩrĩria nĩ kũigua nĩ ndanunga thithino. Ndaigua andũ makiuga atĩrĩrĩ, mĩaka 5 ĩrĩa tweĩkĩrire macegera rĩ, na mwaka wa mbere tũramira na igokora rĩ, mĩaka 19 rĩ, no tũgĩtuirwo ngombo tũkarĩage maembe. Aya. Thank you. Reke nĩ tũgũkae mheshimiwa na ndeto oro ĩyo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mũhwa wake arĩ ũmwe wa arĩa mathurĩtwo na kĩama kĩa UDA. No tũkwamba gũkorwo tũgĩikĩrĩria na no tũgĩikĩria na tũgĩcokereria, no tũkũmũrĩka ciĩgiĩ ngwatanĩro na ũrũmwe wa kĩrĩma. Nĩ kũratuĩka hena karũĩ karoneka nĩ kaunjugwo na kaunjugwo, gũtiramenyeka nĩ kĩĩ kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ. Amwe nĩ mathoma kũrĩ arĩa angĩ, amwe mena igweta. Rĩu rĩ, maũndũ maikarĩte atĩa mwena wa kĩrĩma? Ningĩ nake deputy president akoiga tũtigathiĩ rĩngĩ na njĩra ĩhana ũguo. Nĩ tũroka, ndũgathiĩ kũraihu. Ũrerorera Kameme TV. Identify yourself. Oya oya, mzito eh? Eh, wewe hebu kam ni kuplug. Niko na ile kitu imebamba kila mtu kutoka maslay queen wote wote hadi wazae. Hii kitu ni noma kuruka, kitu kali itakupeleka dunia ingine. Hii stuff ni kaa magic. Ni wewe tu umebaki mse hapa, utaweza kuexperience EPL yote, magame haziwezi kupita, na pia unaweza pata ma statistics manze, na bado kuna ma movies, series, soaps, cartoons na documentaries. Na kama wewe ni msichana like ma podcast, live radio, DJ mixes na hata live television, hapa uko sorted. Na unajua ni aje? Ni sare. Eh, ni sare kabisa. Download the K24 Plus app upate free premium shows bila kesi. Stream premium content popote ulipo. K24 Plus. Come nikuplug. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Get ready for an exhilarating ride of empowerment and inspiration. Introducing Vijana Tubonge, the ultimate youth driven show that's here to light up your screens and ignite your aspirations. Vijana Tubonge isn't just a show, it's a movement that's all about spreading hope, inclusivity, and participation. Get ready to unlock the doors to a world of information, programs, and opportunities that will stir your economic empowerment. Join us for a power packed 1 hour show that resonates with the heartbeat of the youth. Join the virtual buzz by sending your questions through our social media platforms. Your voice matters, and we're here to amplify it. Vijana Tubonge, where your voice, your dreams, and your future collide. Get ready to be inspired, engaged, and empowered. Stay tuned for a show that's not just on the screen, it's in your heart. Vijana Tubonge, brought to you by Shofco Sacco. Atiriri andu aitu, kuhiriria ndimuonie kuria ng'undu inoreire kunora kundu ti kungi ni guku mwena wa Girigiri, na urenderio ni kambuni hurani neo Phineas Properties. Guku mena project prime iretwo Giugiu Breeze Phase 5 o haha We Bridge uingiriire barabara ya Eburu, 50 by 100 ũranengererio na 250,000, na waigĩrĩra deposit ya 120,000 ũkoimagario na mbũri me na wewe ũrarĩha ciothe hamwe. Ũrenderio 230,000, ũkaheo title yaku no ũkoimagario na mbũri ng'ima hua. Kwĩna maĩ na thitima na nĩ kũndũ secure. Gũkũ no wake kana ũhande ikondobia tarĩ rĩrĩa hach. Hũra thimũ namba 0709 504 504 kana ũcere wabici harĩa Thika Road, Kĩhunguro, CNM Center, first floor, room number 16. Yes, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria na nĩ ikereka rĩa kerĩ tabarĩra nĩ ya nditibũrano. Tũrathiĩ na mbere na gũkĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Facebook nĩ Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, ĩ kana X nĩguo ĩretirwo, na kana kũrĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo, na tũroiga nĩ kwaranĩria tũraranĩria na ti gũgĩtua cira. Kahinda gatarĩ coho tũguo na tũkorwo tũgĩthikĩrĩria mĩario ya Deputy President, no mbere nene na nyambe nengerie Mheshimiwa Mũhwa na nĩgetha agĩtuĩrie atĩrĩrĩ, we mheshimiwa, ũrona atĩ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno? Cherengei o toguo waziri aroiga nĩ atĩ ati mũndũ ũroguo akũpuza uge atĩ nĩ kũrĩa arĩire mũno, nĩ gũthebe arathebe, nĩ mũndũ agĩkinya hau, ti mũndũ wa gũthiĩ oro ũguo tarĩ kũrota ekũrotaga. No niĩ mũtwe wa mbere rĩ, niĩ ndirĩ na anja ona ndikwenda kũraihi rũgano rũu ona hanini, no kwĩ maũndũ ona tũtangĩtĩkĩra makinyu na makinya matano, tondũ ndakwĩra o rĩngĩ, tũrarĩ na ithurano cia yara, andũ acio matiũĩ ũrĩa tuonire itĩ igĩrĩ, tondũ tũtihũrire kũra nao, no tũhũririe namba. Koguo mbunge nĩ numbers, mũndũ amenye cia ũrĩa gũtema gĩthaka gĩa No gĩake. Kĩu nĩ gĩthaka kĩa delegates, na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, it cannot be a business as usual. Andũ angĩkorwo nĩ mekwenda kwĩhe mĩaka 7 rĩ, that forget, ona ndirenda kwarĩrĩria ũhoro ũcio. Yes. Haya, reke tũkĩigue. Na ndakwĩra icio maina tũtigane nacio. Nĩ twambe tũcitige na ũguo. Tuge atĩrĩrĩ, ĩyo nĩ proposal ya mũndũ na kĩama nĩ kĩ distance ũhoro wakĩo na ndeto icio, no akorwo nĩ ũhinga ũkururĩtio hau, tondũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ ũhinga, atĩ ũhinga ũgũkinya hau na reke nĩ ũguo ndakora nĩguo gũthiĩ na atĩrĩrĩ. Mũthiritũ wa president nĩagĩrĩirwo kwaria ndeto for the sake of kwaria? No akorwo rĩngĩ nĩ wega tũmenye atĩ ithuĩ twĩtagwo kĩrĩma na tũrathire gatĩna kega kau tũrathire, ndikwarĩria ndeto ndaihu mũno, na tũrathiĩ nĩ ũndũ wa itĩo. Maũndũ marĩa mothe marĩkwo gũtarĩ na consultation, gũtirĩ handũ tũrĩ makinyia mothe, no kũhũra mateke na hatirĩ ũndũ ũngĩ, as simple as that. Thank you. Reke tũrĩ tũthikĩrĩrie mĩario ya Deputy President akĩaria igũrũ rĩgiĩ ũtongoria wa kĩrĩma, na akĩaria ũhoro wĩgiĩ ngwatanĩro kana ũrũmwe wa kĩrĩma, nĩ tondũ gĩthaka kĩroneka ta gĩkwania mboe. Reke tũthikĩrĩrie mĩario. Nĩ kĩanĩti. Mbogo ititwaranaga hamwe nĩ kwendana nĩ ũndũ wa ũgwati, tondũ ĩngĩthiĩ ĩrĩ iki ĩgucagio nĩ mũrũthi, ĩrĩ iki ĩgatuĩka nyama, no irĩ nyingĩ gĩtutu ũguo mũrũthi ũkaga ikamakia. Na nĩ ũraiguire ngĩmera ithuĩ tũtirĩ differences, we have none. What we have are political differences here and there, nĩ ta mwatũka wa nyũmba ũrĩa ũtarĩ structural, ũrĩa watũkaga nĩ ũndũ wa rangi, no rũthingo no rwe. We have no structural deficits. Our walls are strong. What we have are cosmetic cracks, na wahaka rangi rũthingo rũkarũgama. Our walls have no structural weaknesses. That's the Mount Kenya region. We have a few challenges here and there, people competing to be seen to be ahead, others wanting to be seen like they are more closer to so and so, others wanting to be seen to be more educated, others looking more cleverer, others they think they are more rich, others they think they are very smart. But those differences are cosmetic. But the soul of the Mount Kenya people is one. It's one. And the soul is what is most important. The driving force of this region is unity and hard work. Nĩ gĩthaka gĩkĩ gĩatuĩka nĩ kĩa niambwe, nĩ gĩa kĩrĩma, na ũtongoria wa kĩrĩma nĩ ũroneka ta ũkwagaga, na tũkwambĩrĩria nawe waziri nĩgetha tũthiĩ he mheshimiwa Gakuya igũrũ rĩgiĩ mĩario ya Deputy President wa tambo mĩcunge. Ũrona tarĩ kĩ kĩrathiĩ na mbere? Atĩ reke thegerie gatĩ nĩguo marĩ ingiuga haha mwene kũhoria thitima mũhorie, tondũ ndũ nyongi nĩ ĩgimaraga ĩkarekia nyondo, na yarekia nyondo ĩkambia kũrĩa irio nyũmũ. Mũgĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, tondũ nĩ nyendaga kwaria maũndũ marĩa andũ aitũ mangĩigua, arĩa maratũthikĩrĩria, mũno mũno andũ arĩa me kũrĩa macinani, atĩ nama hinga citikinyaga iraka, atĩ wũiĩ mahinga citikinyaga iraka. Iraka nĩ mahuti momũ gĩthaka. Nĩwanyita, ti iraka, Ti iraka iraka. cia- iraka Iraka. Iraka nĩ mahuti momũ, atĩ ũmenye mũndũ ũrakinya igũrũ rĩa mahuti momũ ndangĩkuma thutha, nĩ ũkũmũigua agĩũka. Koguo ndangĩkorwo akũhũra mathiokore ya mũtwe. No Mũgĩkũyũ oigĩte hinga ona cigĩgũkora harĩa ũrĩ ndũngĩmenya, tondũ ona iraka icio citigwĩka atĩa? Cikũiguo. Ndũngĩigua hinga. Hatirĩ mũkubio. Ĩ, itikubagia icio mau mahuti momũ ma mũhinga ndĩngĩkinya. Ndarora mũthuri ũcio wa kũrĩa Mathĩra, mũthuri mũtĩĩku, mũnini wa mũnene wa bũrũri, Rigathi Joyfrey Rigathi Gachagua, ndaigua mĩario aria mĩega mũno, atĩ roho wa kĩrĩma nĩ ũmwe, ona moko na magũrũ mangĩaga gũthiĩ gũtwara nĩ tondũ ndũĩ no ũthiĩ magũrũ marorete ũũ na moko me thutha. No, philosophically that is founded, it is sound philosophy. No ndamũrora ndaririkana ona mwana waciarirwo tũgĩka gĩthurano ndararia. Koguo tũrarĩ haha tũkĩgeria kũmwĩra ũguo aroiga, tũtongoretio nĩ mũthamaki watũrũĩrĩire tũgĩthĩnjwo, watũcokanĩrĩirie tũgĩtunywo mĩgũnda, watũheire gwa gwaka tũingatĩtwo mĩgũnda itũ rũgũrũ, agĩcoka akĩnyitĩrĩra mũthamaki mũkũrũ wetagwo Kĩbakĩ na akiuga Gĩkũyũ nĩ kĩmwe kuma Kĩrĩmbi Rũirũ nginya kũndũ gwĩtagwo Garbatura, atĩ karĩ matũra Gĩkũyũ nĩ kĩmwe kuma irĩma cia Ngong'u nginya karĩ matũra Gĩkũyũ nĩ kĩmwe, ona kĩngĩkorwo gĩticemanagia nĩ amu nyũmba nini nĩyo ĩciragwo ũtukũ, no nyũmba nene nĩ gwakĩa gwakĩa nĩguo tũcemanagia. Gachagua arahũthĩra rũrĩmĩ rwake rũihũire thumu na maheni na ruo na rũmena, aratũrania nyũmba magĩetha mũhiki. Baba aroiga njĩra ti ĩno, we ta mwana ũrĩa mũkũrũ wa mũciĩ arakararia ithe na maramũruma, maramũmenithania nĩ ũndũ wa ndũgũ ya mũgeni. Mũgeni ũcio maramũrehe nginya mbĩrĩra-inĩ ya nyina na ithe wa rũrĩrĩ Gĩkũyũ gitũ. Mũtumia ũrĩa warĩ first lady wa Kenya, maitũ mũtĩĩku mũno, Mama Ngina, marathiĩ kũmũrumĩra gwake nja, angĩ makiugaga no marute ciĩga cia thiri mathugume gwake. Nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ mũgiro na nĩ kũrĩ thahu. Indo ici tondũ citũraga na ithuĩ kuma hĩndĩ ya maithe maitũ na itigũthira na ithuĩ, na mũthuri mũtĩĩku wa Embakasi, tũgacitigĩra ciana citũ, ciĩtagwo mental and behavioral guards. He maũndũ ũtegiĩ gwĩka nĩ ũndũ wa maũndũ mau matatũ no makũrĩe. Rĩu nĩ hĩndĩ twambie kũrĩo na tũtirĩtwo na ithuĩ tũtikũrĩo tondũ tũtiakararirie ũguo mekire. Nĩ ũhinga mũno thaa ici gwĩtia ũiguano, nĩ ũhi na ngũcokera njuge atĩrĩrĩ, mĩario ĩretio ya andũ manyitane rĩ, andũ matagĩtiganĩte, wakorwo mena ma wa kwenda andũ manyitane rĩ, andũ matitiganĩte. Andũ maroria atĩrĩrĩ, thirikari twamũne rĩ, ũiguano ũrĩa wĩna bata rĩ nĩ macani magũrwo ũrĩa mwoigire kiro ndĩgathiĩ thĩ wa 70, nĩ kahũa gacoke mbei ũrĩa mwoigire gatigathiĩ thĩ wa 100, nĩ iria rĩtikanacoke 50, nĩ thukuru ciana citũ ithome, nĩ andũ akũrũ mbeca ciao monage, na andũ arĩa monjete society-inĩ metagwo PWDs. Gũtirĩ ũiguano ũngĩ wa bata na gũtiga gũtigithũkania andũ na kũmamenithania na kũmahũra na kũmaruma. Rĩu rĩ, tondũ nĩ ndaigua nĩ mũthuri wĩna ruo rĩ, na nĩ ngũhoya andũ mamũigue, tondũ niĩ ndikĩrĩ thirikari-inĩ na ndirenda no, ũguo aroiga rĩ, no nyende andũ mamũigue, arĩa mamũiguire agĩtũtigithania mamũigue. No nĩ kũrĩ andũ angĩ maikarĩte macokanĩrĩirie itĩ, mbara ĩratukũranirwo, thakame ĩraitwo ya rũmena, andũ maretana ciugo, mĩrura ĩretanwo, tũratigithanio athĩni na itonga, andũ ega mahoyaga Ngai na andũ oru mahoyaga ngoma, andũ maramenithanio Gĩkũyũ-inĩ na mĩri mĩthemba ĩno. Ici nĩ itonga cihũrwo na itunywo, aya nĩ athĩni maheo na marĩe, aya nĩ andũ arĩa maranyita Raila mahoyaga nyoka na mainamagĩrĩra mĩhianano na metanaga o ciugo cia kũhoya mizimu. Mizimu nĩ marimũ marĩa makoragwo mathikĩtwo na thĩ, na ithuĩ tũrĩ a Ngai tũhonokete tũkĩrĩkia kũiga Bible thĩ. Mũkarĩa, mũnyue, mwĩthambe na mwĩhake. Mwaka nĩ wathira twetereire ũiguano wa maũndũ marĩa mena bata. Koguo niĩ ũrĩa ingiuga rĩ, na ta kiugo ndonio nĩ mũthuri ũyũ kuga mĩario ndĩkaingĩhe ndĩkaraihe ta mũkwa wa ngũ rĩ, ingiuga ũũ. Maithori mwe mararĩrwo nĩ Gachagua nĩ gũkengeria makengeirie, ndarĩ arambĩrĩria kũrĩra. Bado bado aya. Mekũrĩra. Abonyite abonyitĩrĩre na nĩgetha ndiũĩ magũkĩrĩra nĩkĩ. Mheshimiwa, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Nĩ tondũ ũngĩigua mũthamaki deputy president akĩaria, na nĩ ũigua nginya nĩ aratara kũrĩ andũ amwe marecia mena mbeca, kũrĩ arĩa angĩ amwe marecia makuhĩrĩirie mũnene gũkĩra arĩa angĩ. Arĩa angĩ nĩ athomu. Arĩa angĩ nĩ athomu gũkĩra arĩa angĩ, na tũĩ we nĩwe wagĩrĩirwo gũkorwo akuhĩrĩirie mũnene mũno gũkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Wa mbere, reke nyambe njuge Gachagua ndahĩtithirie andũ na ndatũmire andũ mathiĩ kũrĩa kwarĩ kũũru. Irima rĩrĩa twarĩ mathaa marĩa twathiaga gĩthurano, twarĩ gatagatĩ ka andũ ũngiuga they were two devils. That's true. Ũmũthĩ ndũreciria tũngĩrĩ nĩ gũtheka tũngĩratheka tũngĩrĩ na Raila. Twerĩtwo nĩ mũndũ ũrĩa mũmbunge wa Migori, ũrĩa wa ruka rwa kũrĩa North Eastern, agatwĩra rĩu ihinda nĩ ritũ, gũkũ nĩ gũka mũrĩũkaga na kamũrĩ. Koguo thireti ciarĩ kuo mbere Ona mataingĩrĩte. Ona mataraingĩrĩte. Rĩu, wa mbere rĩ, niĩ ngwenda kuga ũndũ ũmwe. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe woĩ atĩ tũtiumĩte Ruto thutha nĩgetha tũkorwo atĩ kũrĩ maũndũ manene tũka-achieve. No nĩndendaga Mũgĩkũyũ akorwo ndegwĩkĩrwo mabuku-inĩ marĩa metagwo mabuku ma gũkorwo atĩ gũtirĩ mũndũ ũkamũhe kĩndũ gĩtagwo gĩtĩo na ndakehokeka rĩngĩ. Namba igĩrĩ, ndingĩa compare Ruto na Mũthee ona kũngĩokire mathabu mekwo atĩa, hau ndũngĩangeririe, tondũ niĩ ndirĩ mũgeni Kenya na ndinoka ira na ũteti wa gũthurwo ũyũ nĩ mwaka, ĩno nĩ tamu yakwa ya 25, tondũ nĩ tamu yakwa ya kaigana. Ya gatano. Koguo ndũkũnjĩra atĩ ciaca cia Kenya atĩ mathabu ndĩ kĩrimũ gĩamo ndeka ndikuona anja. Yes. Na niĩ ndirĩ nda lose president. Kibaki nĩ ndaigĩrĩire agĩtuĩka president, Uhuru ngĩigĩrĩra agĩtuĩka president, na Ruto aratuĩka president. No ũmũthĩ rĩ, andũ arĩa megũtũma kũgĩe na disconnect nĩ andũ arĩa mangĩrehe mathabu ma kũhũrithania mũndũ wĩtagwo William na Agĩkũyũ, na andũ acio William ametheme mũno, tondũ acio no mamũhĩtĩrie, tondũ ũngĩenda mwana ũmwe mũno nĩ kuonekaga thũ nyingĩ, na thũ icio iticiragĩra Mũgĩkũyũ wega, tondũ cionaga Mũgĩkũyũ. Na nĩ ma niĩ na ndarora rĩ, kwĩ handũ tũrakinyire tũrahetwo itĩ wega, irakinya handũ hangĩ itĩ irahuka, irarora mwena ũmwe, irarora mwena ũmwe. Kinya rĩu ndĩroiga atĩrĩ, ĩhĩ kaĩ ningĩ gwathiĩ atĩa? Na nĩguo gũgũkĩte wega. Ũguo niĩ ngwenda kũririkania andũ acio kĩndũ kĩmwe, na William nĩ njũĩ nĩ mũira atĩ kũira nguraro nĩ kũimbe kũimbĩrwo. Nĩ kũimbĩrwo. Na karĩma gaka, reke ngwĩre, William twagĩka mathabu metagwo guesswork macio ndekaga. Ũguo nĩ njũĩ maya, akorwo nĩ he gĩtama handũ atwarithĩtio agatwarwo ũru, nĩ egũcokera mathabu amekĩra magĩrĩire. But I can tell you for sure, niĩ nĩ njũĩ ũmũthĩ kwĩna andũ mareka mathabu maritũ mũno moteti, andũ arĩa marageria mũthuri ũyũ wĩtagwo Baba 2027 akoiga andũ aitũ tosha, nĩ ũndũ wa kũgeria o kũgeria gũthinĩka mbica ĩno ndĩkoneke ta ĩ mbica ya bata mũno tũkĩrũga, nĩgetha kabathi kehũre andũ angĩ. Na mathabu marĩa magakorwo magĩkwo nĩ ma kũgeria gũthũkia namba itũ ya 2032, na nĩgetha tũtikanakorwo na usemi. No ũndũ ũrĩa ingĩmera ũmũthĩ no ũndũ ũmwe, ĩno ĩtagwo nyũmba ya Jews. Ĩno nĩ nyũmba ĩrĩa Nĩ Ayahudi. Ĩno ndũngĩmĩũraga ona ũngĩka atĩa. Na andũ arĩa mena meciria kahiũ kana matanya nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo politics. Nĩ thĩinĩ wa kĩrĩma? No, Nĩ thĩinĩ wa kĩrĩma kana nĩ oke nja? Kahora kĩrĩma ndangũra niĩ nguga ta Gachagua. No ũmũthĩ niĩ nĩ njũĩ no kũrĩ ikinya ihinda mũthamaki ũrĩa ũrarĩ kuo na Gachagua difference ĩyo no ĩrĩthira. Ũguo tũtirĩ hĩndĩ tũgũikara tũhutatĩnĩire, tondũ reke ngwĩre, no irimũ cingĩtũra na njĩra ĩrĩkũ? Ithuĩ tũrerorera tũkona ũrĩa ũteti ũrathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, tũkona kwarĩ andũ mahũranaga hara ndungu mũno, kinya ũmũthĩ mũrũ wa Moi rĩu nĩ mũrata. Rĩu rĩ, ithuĩ tũkĩrĩ irimũ irĩkũ ici tũngĩtũria ũru na atĩ ũtũre ngoro tene na tene na arĩa angĩ no gũtũbangĩra? Ũguo ngakiuga ũndũ ũmwe na nĩgetha ndĩkie, hatirĩ kĩndũ tũretigĩra, no nĩ wega tũmenye mĩaka nĩ ĩna mĩtigaru, na mĩaka ĩno ĩna. Kĩrĩa gĩatũma twĩkĩranĩre kĩrore gĩa gũthiĩ mĩaka ĩngĩ no ũrĩa waturiti andũ aya gatĩna kau mwakinya hau gũtirĩ handũ na rĩu niĩ ndũĩ nĩ gũthurwo thuragwo hatirĩ kĩbũkũ ũhũraga raia yumĩre raini ĩgakũhorere ma yagoma ĩgũikara o mũciĩ. And that is truth, that's the truth of the matter, atĩ andũ acio nĩo mendaga magokĩra. Wamonia atĩ hena kaũndũ kangĩ ũrabanga na nĩ wamabangĩra, tondũ ũrĩa nĩ itĩ iraganĩrwo nginya ndĩramaka. Ndĩrona itĩ cia DDP DPP nĩ cioka, ndĩrona nĩ ciakuo, ndĩrona itĩ cia kũihũria commissioner wa KRA nĩ ciathiĩ. Hĩ, ndĩroria kaĩ ithuĩ twĩ kũ? Hĩ, njikaikarĩte ũguo ndĩrona kinya itĩ ithire gũthiĩ na gũtirĩ gĩtĩ kĩratũrora. Ũguo twakaĩ twakĩrwo tũkĩhakwo maguta harĩa igũrũ, tũkĩonio ta twĩ kuo gũkũ rungu ciagĩcoka ciagĩtho. Na ũndũ ũrĩa ngwenda kuga no ũndũ ũmwe, tondũ andũ monaga rĩtwa rĩa Kamau na Njoroge magethithimũkwo. Bũrũri ũyũ nĩ ũhoro wa ma nĩ witũ na arĩa mareciria, tondũ mũndũ ũcio wĩtagwo Osoro rĩrĩa arakaririe mũno aroigire atĩrĩrĩ, Kenya nĩ itũ ithuothe. Rĩu ndĩramenya kinya arĩa me mwena ũrĩa ũngĩ, rĩu ndĩrona o ũguo na bilateral ĩno ĩ haha ĩna ũhinga mũingĩ mũno ĩno. Koguo andũ nĩ mahikire tene, okorwo rĩu ithuĩ tũrahingwo maitho na nyamũ ĩno, na ĩkorwo irore nĩ ciarĩirwo tene na kũndũ kana ngethi nĩ ciagĩthanirio kũndũ tũtekũmenya. No ngakiuga atĩrĩrĩ, mwetereri ndanyũkaga, koguo ona mbura ĩkura. Ũrĩa mheshimiwa aroiga rĩ, na no wega, tondũ tuge at best tũrĩ Agĩkũyũ na at best tũrĩ andũ a kĩrĩma, koguo tũtingĩkĩenda gũkĩhuka na tũtingĩkĩenda mũndũ ũrĩa ũratũhukia tũmũhũrĩre rũhĩ, tũtingĩka ũguo. No tũtithiaga ihĩta tũkĩenda kũrũnda njogu tũgathiĩ na mĩcamio. Ihĩta rĩega rĩ rĩthiagwo na waruthuku na matimũ, atĩ mũngĩcemania na mbogo kana mũcemanie na nyamũ iria cieragwo nĩ Mũgĩkũyũ nyamĩndigi, ĩ nyoni atĩ nĩ nyama nĩ nyoni thaka na nĩ mũraigua ũgwati wa kũmĩratha, mũmenye no mũrĩinũkia nyama na ciana nĩ cimwetereire. Ndĩrera andũ aitũ atĩrĩrĩ, Maina, na nĩndĩraigua ruo mũno, ngathĩti cikoretwo cikĩaria o ũhoro wa mamĩnĩsta marĩa ũmũthĩ kũngĩgĩa rũhiũ rume thĩ marĩa makũinũka. Na harĩ mamĩnĩsta mau mothe rĩ, minista wa maĩ nĩ ũmwe wao, minista wa trade. Ĩ nĩkĩ wa maĩ? Ĩ, nĩ ngũkwĩra kũratuĩka ndarĩhĩte andũ haha Gatũndũ. Ĩ, ahũrĩtwo mũno na ũmũthĩ gwatinda demonstration atĩ Gatũndũ North Karimeno 2 ndarĩ arĩha mĩgũnda ya andũ arĩa marĩ na tiwe. Mbeca Na- icio no- Mũthoni ndarĩ kuo. mbeca- Na no menya. No Aca. waziri, tondũ nĩ oĩ rĩ, nĩ oĩ na nĩ gũkũra nĩ ekũra public compensation yothe ya acquisition ya thirikari ĩkagwo nĩ andũ mwĩtagwo Land Commission. Eh, NLC. Rĩu thirikari ĩrĩmĩtaga mbeca ĩgatwara kũ? Twana tu nĩ tũranunga mbũri, gakahiũkĩrwo kamwe gakarĩo. Mũthoni witũ rĩ, nĩ kahiti kamwe karanunga mbũri, tondũ hiti nĩ ĩrenda kũrĩa ciana iria ĩciarĩ ĩ, tondũ Ruto nĩwe wethurĩire andũ arĩkũ. Ĩ hiti rĩ, na reke arie ũguo, mũndũ ndagathiĩ kuga ndĩretire president. Ĩ hiti nĩ symbols. Ĩ hiti nĩ rara kamwe karĩa ĩngĩenda kũrĩa, na karĩa kararĩo rĩ, no ka Mount Kenya. Githĩ ona kuria ndararorwo ta arĩa mararorwo arĩa mangĩingatwo? David Ndei na level yake nĩ ya cabinet secretary. Executive order ya Ruto ya mbere rĩ, sorry, ya kerĩ rĩ, yoigire presidential advisors are designated as cabinet secretaries. Rank ya economic advisor na women advisor na security advisor nĩ CS. Koguo ma CS matatũ, wa mbere wĩtagwo David Ndei, wa kerĩ etagwo Moses Kuria, wa gatatũ etagwo Alice Muthoni wa Wahome, na hena ũngĩ wa kana ũikaraga cabinet wĩtagwo Justin Bidan Muturi. Muturi onete kanyoni wa ng'ethe na aracaya ritho rĩmwe rĩhingĩte rĩrarĩra ta kibikibi ũguo, na ndarĩ wa gũkaĩra, tondũ rĩrĩ wĩra wa Gĩkũyũ kĩrĩa kĩna Ruto nĩ ũrathirire. Na rĩu ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra mũthuri. Nĩararingire rũĩ. Akĩringire na kĩũra kĩaringwo rũĩ rĩ, rĩu rĩ kĩringagwo atĩrĩrĩ, mũrenda kuga ko mũtinaningĩa ndingĩaringa, mũtikĩnjokio kana mũthamie rũĩ? Nĩkĩo ũrona Gĩkũyũ gĩgĩtagetwo, na nĩnjũĩ nĩarauga wega atĩ itĩ nĩ cirambia cikaga, rĩu nĩ cikwaga. Rũnyondo rĩ, rũtiongagwo mũtũre, ruongagwo nĩguo rũthire iria, nyondo ĩcokio. Na tondũ rũrathirire iria, gũtirĩ kĩndũ Mũgĩkũyũ akuona gũkũ kwao. Na ngamera atĩrĩrĩ, matianegotiatire na Ruto. Na nĩguo deputy president augire gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũtigathiĩ ũguo. Exactly, matiana na no twagwĩrire kuga, no twageragia kũmera atĩrĩrĩ, atumia a tene rĩ, ta nyina wa gĩthĩnji ũcio ngũgwetaga haha rĩ, na maitũ rĩ, nĩ ũrĩa mendete athuri arĩa mahikagĩra rĩ, mahikaga matarĩ nguo. Ĩĩ. Mũndũ acomũka kwao ndacoka. Ndacoka. Atumia rĩu matihikaga ũguo. Ah, ah. Ĩĩ, arĩa Eh. tũrahikia, Ĩĩ. either oke na gĩtanda, kana oke na TV, kana oke na ka nĩ akoya na kanyamũ na nguo ciake ciũkaga ciĩ mabagi ma gũkururia, nĩguo mũngĩgatigana rĩ, ndagathiĩ moko mathe Moko matheri. Aya mathire matarĩ, mathire na gĩkũ kĩa menũrũ. Rĩu rĩ, nguo ya mbere kahĩtĩrĩri magĩkĩrwo nĩ Ruto, kĩbandĩ magĩkĩrwo nĩ Ruto, cati magĩkĩrwo nĩ Ruto, maguta makĩhakwo thithi nĩ Ruto. Rĩu mũndũ ũcio rĩ, ti mwana kũrĩ we? Mũndũ ũcio ithe tiwe ũrarera, ithe tiwe ũrarehera irio, koguo mũtigĩa kwĩranwo ũndũ ũyũ rĩ ũhana ũũ. No, Nĩ kuga no, atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe rũa. Ona gũtariĩ ũguo. Nĩ ngũkũhe rũa, nĩ kuga atĩrĩrĩ, athuri aya me mbunge rĩ, tondũ no mage kũrĩka rĩ, aya matikũrĩka na ihenya tondũ marĩ andũ-inĩ. Aya angĩ othe me thirikari-inĩ rĩ, magwetherwo itũmi matarĩ mona. Mũndũ ta Alice tiwe wĩgiĩ kũrĩha hau, no ndĩmũtetere. Alice ndegiĩ kũrĩha andũ a mĩgũnda, compensation ya mĩgũnda nginya rĩri ĩgĩakwo ĩkagwo nĩ andũ metagwo National Land Commission, na thaa ici ĩracagũrio nĩ mũgĩthii. Rĩu rĩ, handũ ha andũ acio Wanjikũ witũ athiĩ akarĩhwo kũu rĩ, andũ arĩa marenda kũrĩa mũgĩkũyũ rĩ, na nĩ ngũmagweta haha nĩa, nĩ acio tũkũgwetete. Andũ acio mena Ruto matarenda mũgĩkũyũ marauga nĩ magathiĩ kwĩ Western, na nĩ ngũkwĩra ũrĩa marekaga ira rĩ, maroiga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ nĩ arutire wĩra wake, harĩa twatigia nĩ kĩndũ kĩmwe. Gĩkũyũ gĩkĩ rĩ, nĩ kĩahũrwo na gĩcoke kĩnyahagio ta mai atherũ. Mũngĩkĩringa Mũrang'a wĩikarie, Nyĩrĩ ĩikarie, Kĩambu gĩikarie, kura ciao cia Kĩambu cigathiĩ gwĩ Zack Kĩnuthia, kura cia Mũrang'a cigathiĩ kwĩ mũndũ wetirwo mũhecimiwa Gakuya, na icio ingĩ cigathiĩ kwĩ Raila. For instance, Gĩkũyũ kĩu gĩtigakorwo na kura ĩmwe, na nĩkĩo waigua mũndũ wetirwo Gachagua rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ gwakĩa anyita ũrĩa Uhuru oigaga na ũrĩa twoigaga atĩ rũru rũtarĩ njaũ nĩ rũhukaga. No na kũrĩ o ũguo, atĩ mũrĩ aingĩ mũtingĩhũrĩ, no mũrĩ anini nĩ mũgwĩka atĩa? Mũkũhũrĩka. Rĩu tondũ tũrĩ aingĩ rĩ, na tũtirĩ hamwe, akiuga rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ tũrarĩo, tũkũrĩo na mũrĩo mũcoke mũtanukwo na ndĩramera itakũmahenia, macabinet secretary marĩa mekũbutwo hagakorwo na Gĩkũyũ kĩingĩ, ma PS marĩa mekũbutwo hagakorwo na Gĩkũyũ kĩingĩ, na mwambia kwaria na kũgamba rĩ, mũtigithũkanio. Githĩ ta rĩu Mũrang'a tũtiatigithũkanie? Mũrang'a he mũndũ ũthondekagwo agatuĩka deputy president. Nyĩrĩ kwĩna mũtumia, ti Nyĩrĩ, Kĩrĩnyaga kwĩ mũtumia ũrathondekwo agatuĩka deputy president. Kĩambu kwĩna mwanake ũrathondekwo agatuĩka deputy president. Koguo andũ arĩa mekwambia kũgamba rĩ, nĩ makerwo ona tũtiramũbatara. Gachagua thaa ici angĩambia kwaria ũguo araririe harĩa rĩ, acoke orio ũraria mĩario wĩ ta ũrĩ wenda kuma ndume rĩ, angĩkahĩtia oime, gũtigathiĩ kũnene, no kĩrĩma gitũ gĩkarorwo kĩrehwo mũndũ ũngĩ. Nĩyo ĩtagwo the most effective colonial tool in the world, yetagwo divide and rule. Matigĩthũkania Gĩkũyũ aya, ũmanyagie, tondũ mũthamaki ũrĩa ũngĩamanyitithanirie rĩ, warĩ na maguta, warĩ na mũthĩgi na gĩthii, na warĩ na mbeca. Nĩ mamũhũrire, makĩmũnungia, makĩmũcambia, na ndangĩcoka. Onakorwo no nyende acoke ũguo mũthuri oiga nĩ makaiguana na Gachagua rĩ, Uhuru Kenyatta ti mũkĩgu. Ona nyina maitũ ngĩna ndangĩtĩkĩra mwana wake acoke gĩko-inĩ kĩa andũ marutirwo magego-inĩ ma mũrũthi, mũgĩcoka mũkĩmeta mĩrura, na mũgĩcoka mũgĩtua mĩgũnda yao, mũgĩcoka mũkĩiya ng'ondu. No ũiyaga ng'ondu? No ũngĩiya ng'ondu? Okay, aya. Maina, no ũiye ng'ondu? Aca. Mheshimiwa Gakuya, atirĩrĩ, na no wega tũkĩũranie nginya andũ arĩa me thirikari-inĩ mũno makĩria ma minister rĩ, nĩ kũrĩ igweta ta itĩ icio ciĩna ũrugarĩ mũno. Ta rĩu mũndũ ũgwĩtwo Wahome rĩ, ona korwo na ka PS tena hinya kũmũkĩra, na athiĩ kuga anga kwararia rĩ, tũkona mũndũ ũgwĩtwo nĩ chief of staff kana etagwo atĩa? Head of public head of, service. Head of public service. Etagwo Hawks. Tũkaigua nĩ aria na ũguo rĩ, waziri agakĩaga hinya. Mũgĩkũyũ ena e handũ thirikari-inĩ? No niĩ kĩrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, he handũ twaingĩrire box tũkĩnina thauti ya kĩrĩma, na hihi rĩ, mathabu-inĩ ma ũteti magĩkwo rĩ, arĩa maroraga ũhoro ũcio rĩ, okorwo monaga hihi tũrenda kũhũra ũmwe witũ, no that was not the agenda. Ta rĩu ũmũthĩ ndĩronire Western kwĩna caucus ya combination, gũtirĩ kabira ĩno kana ĩno. Kũrĩa ũronire mũndũ ũgwĩtwo Wanyonyi agĩtwara 300,000. Ngoria atĩrĩrĩ, ithuĩ caucus ya gũkorwo rũrĩrĩ kĩaria rĩmwe ĩgatuĩka atĩ no gũthurirwo andũ metagwo county whips. Nĩgetha kĩrĩma gĩtigakorwo kĩna kĩna caucus ya kũnyitithania andũ. But munyaka ũyũ niĩ na gĩkeno gĩakwa nĩ tondũ tũtinathiĩ kũraihu mũno. Within the first one year, andũ nĩ mahingũka mai maitho. Na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta andũ mahingũkĩte maitho. Rĩu from now going forward, andũ nĩ megũthiĩ na ũgĩ. Twĩ hamwe? Ĩ, tondũ ndikwenda gwĩkĩra andũ aitũ heho ona hanini. Atĩ mere mbathi atĩ mbathi nĩ yumire ĩrĩ already igũrũ. No wa mbere andũ nĩ matestaga water. Kĩara kĩ mũmero. No rĩu ona ma test water nĩ atĩ ũndũ ũrĩa kũrĩ maina onawe harĩa ũgũkorwo rĩ na harĩa njamba ĩno ya rũrĩrĩ gũkorwo rĩ, no wega kũmenya atĩ o ũrĩa kũngĩathire mahinda macio kwarĩ o gũkorwo mũndũ wĩtagwo Mũgĩkũyũ kũmwendera wega. Uhuru no wega endagĩra Mũgĩkũ, ona aya angĩ no wega mendagĩra Mũgĩkũ Mũgĩkũyũ. Koguo gũtirĩ mũndũ warĩ ho na ill motive. Na thaa ici nĩkĩo ndauga andũ nĩ macokanagia magacoka magomano ma njĩra makerana yes, tondũ nĩ twahĩtanire na njĩra thande nĩ ciambĩrĩria kuma ĩhĩtagwo nĩ mũndũ mũthoniwe. Tũcokanie ndundu twĩyũrie ithuĩ tũkũmĩrũa atĩa, tondũ nĩgetha muone mwarekererio mũkahota gũgĩkorwo mwĩ defense mwĩ kĩndũ strong, tondũ wona yarekererio mũndũ ũmwe na mũtino ũyũ nĩguo kũrĩhana na nĩguo kũrĩhana maina. Andũ arĩa metagwo Agĩkũyũ makire ũguo makirĩte maya mekĩrwo heho makorwo matirĩ na thauti ya kwaria. Gachagua mũrata wakwa egũtigwo wiki na aikĩrio ihiga arĩringagwo akagwa tondũ ndarĩ na mũndũ thutha, ndarĩ na mũndũ thutha. Koguo nĩ wega mũno haha tuona ũgwati twĩke correction harĩa harĩa hangĩkorwo atĩ nĩ hararĩ na any disconnect, andũ macokanĩre, tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo mĩaka 4 no ĩkorwo ĩtarĩ mĩaka ya ũthaka. Na ithuĩ tũngĩenda atĩ mĩaka ĩno ya mbere 4, tondũ nĩyo twĩ thirikari-inĩ, twahota gũtahĩra andũ andũ aitũ, andũ aitũ, na tũtikwenda tũgatuĩka atĩ kwĩ mũtego twaikirio atĩ tũkĩra Gachagua oya macani macio na kahũa na iria rĩu deliberately nĩgetha maũndũ macio makaga gũ succeed, tutuĩke yarĩ turu ya mbara icio nĩ ikoragwo kuo politically. No ngeciria kwĩna maũndũ mega na kwĩna goodwill, no ũguo ona Gachagua agĩ-strain harĩa ti kuga nake ndarĩ kĩndũ arathoma. No nginya akorwo raini ecirora e kĩndũ arona onake kĩmũhe kĩndũ gĩtagwo indicator. Na ũngĩona andũ mambĩrĩria kũgamba ũkamenya ũkĩũria na ngui ĩyo yakũgwa ũguo nĩ yaũ. Ĩtũ ũngĩaga gũkorwo nĩ ũrecokia hau hetagwo magomano ma njĩra ũkeyũria nĩ yaũ rĩ, no ũkorwo thabarĩ ĩyo ndũkũhota gũthiĩ tondũ ndũramenya mbara ĩyo ĩrahũrwo nĩ ĩhana atĩa. Ndikwenda kuga atĩ kwĩ mũndũ ndĩrenda gũcuka atĩ areka kana atareka, no meciria mothe magĩkorwo merekeirio nyũmba ya mũmbi nĩ tũkũmahũrana hamwe twambĩte kũnina kũgayũkana gwitũ. Nakĩo ndĩroiga kinya athuri aya rĩ matikanakorwo me thutha na haha wa hema mathekage, aca, tondũ rũrĩrĩ rũngĩmomoka matigakorwo me nja, magakorwo marĩ o thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩkũ? O nyũmba ĩyo. Ĩno nĩ nyũmba tũtagĩrĩire gwĩciria atĩ twambe tuge mahĩtia marĩ mao. Rĩu tũrane atĩrĩrĩ, kuma hau rĩ, how do we move forward? Okay. Ndona ta twakinya harĩa heragwo nĩ haitherũ na kahĩndĩ merũka ii haha ti kwĩrorera na nĩ tũgũcokereria na nĩgetha tũtire, tondũ ndaigua he handũ gacira karaciragwo karaciragĩrwo nyũmba itũ nĩ atĩa mũroigaga. Hihi tũgĩcokereria ndũgathiĩ kũraihu nĩgetha tũrung'e twĩ hamwe. Ũrerorera Kameme TV. It's the Premier League, all on DSTV. All the goals, clashes, and moments. All of Rashford, Salah, and Saka. All in the language of your choice. All in HD. Available on all these bouquets to choose from. On all these devices. Dial star 423 hash or download my DSTV app to get a DSTV HD decoder with 1 month of family for just 2,999 Kenya shillings. It's the Premier League on DSTV. Finsco Africa tũnyitanĩire na National Bank rĩu tũkũreheire Thika Grove Chania Phase 2 gũkũ nĩ gated community bara nĩ njega maĩ na thitima ciĩkuo na rĩo rĩera kwagĩra eighth acre nĩ 2.95 million quarter acre nĩ 5.8 million half an acre nĩ 10.2 million thogora ũyũ ũrengeirwo hua ũngĩringithania na thogora ũrĩa ũrendio gũkũ umĩte Blue Post bara ya Gatanga ndagĩka igĩrĩ wĩ mũkinyu thimũ nĩ 0711082307 Thika Groove Chania where serenity meets luxury. Oh yes, thank you. Nĩ wega mũno makĩria ngatho cia mwanya ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ na nĩ kũinĩkĩria tũrakĩinĩkĩria. Thank you Dr. Hook na mũndũ gwĩtwo Roy. Roy akũrĩa gwitũ Mũrang'a. Eh, harĩa town Mũrang'a harĩa thitĩnji ya ngari cia gũka Nairobi aranjĩra tũmenyerere rũrĩrĩ na njĩra nene mũno makĩria. Tũgĩcokereria na nĩ tondũ ndikwenda kũrĩa mahinda maingĩ rĩrĩa ritĩtagĩra mũthamaki waziri. Eh, ĩkaĩ rũrĩrĩ rũracirĩrwo tũtekũmenya tondũ nyũmba nĩ ĩroneka ta yagayũkana nĩ wagweta Kiambu Murang'a na Nyĩrĩ na thaa ici nĩ twambĩte kũigua andũ ũtongoria ũrĩa wĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza. Eh, nĩ kũrĩ na mĩario ĩraikanĩrio na mĩario ĩno rĩ nĩyo ĩrathing'ĩrĩria nginya mũndũ anga nĩ atohokire nĩ atuo nĩ arutwo wĩra na nĩ agĩkorirwo agĩteterwo nĩ deputy president no bado gũtirĩ kũrahorera. Nĩguo. Atirĩrĩ Mũko mũko auga atĩrĩrĩ ma mũthũngũ augire atĩrĩrĩ maina na ũthikĩrĩrie ciugo ici tondũ no njage gũtaũra citaũrwo nĩ mũthikĩrĩria atĩ what we have learned from history oh, no, no, aigaga the greatest lesson that we have learned from history is that we learn nothing from history. Ũndũ ũrĩa tũthomete mũnene mũno mũno na history nĩ atĩ gũtirĩ ũndũ twathomi Twathomio ti ũndũ tũthomaga. Kĩũria kĩu wanjũria maina rĩ, na nĩndĩrenda kũgeithia mũno nĩ mwana wa mũrĩmi rĩ, Edwin Gacangwe Kanga rĩrĩ, kĩũria kĩu wanjũria rĩ, tũrakĩrĩ gũkũ na mũthuri ũyũ endagia mboga gũkũ Nairobi hĩndĩ ĩyo ngũgweta kaũndũ ngũmũririkania mũthuri ũrĩa aumĩte kũnene andũ meciragia atĩ araciarirwo ena tai nĩ Ngai nĩ kũrũa arũĩte me gũkũ Nairobi makĩendia mboga rĩ, Moi rĩ, rĩrĩa oigire nĩ ekũnina Gĩkũyũ rĩ, tondũ Gĩkũyũ nĩ kĩrakararia na kĩna hinya mũingĩ mũno atĩ nginya agĩtwarithia presidential limousine Gigi Kariuki mena njonjo magucagĩria thigara ngari-inĩ yake. Oh. Hey, president. Presidential Mercedes S600 na ndarĩ ũndũ angĩmeka tondũ rĩrĩ Moi oete ũthamaki na weakness nene mũno ndendekaga nĩ Kiambu mafia o ũrĩa Ruto aroire ũthamaki na nditi nene mũno tondũ ndaretĩkĩrĩkaga nĩ ũthamaki wa Gĩkũyũ ũrĩa wakĩrĩ kuo ũtongoretio nĩ Uhuru na andũ ta ithuĩ tũtiamwendaga ona rĩu tũngĩona kanya rĩ tũtingĩmwe andũ some people like us Maina rĩrĩa okire Moi ambĩrĩirie kũhaka Gĩkũyũ maguta agĩgĩthuthĩra agĩkĩhaka thĩrĩga agĩkĩinia ndaci mũirĩtu agĩciria ndarĩ ũndũ ũngĩ atigarĩtie no gũciara. Oh. Nĩ ũrĩa athuthĩirwo nĩ mũthamaki wa bũrũri nĩo manyuagĩra thigara ngari-inĩ yake na ndarĩ ũndũ angĩmeka. GG mũthenya no ũmwe ũrĩa ũrainirwo nĩ Sami atĩ ĩ githĩ no mũthenya ũmwe wĩkaga atĩa ũkĩaga. Ũkĩaga. Ii. Gũgĩkĩa mũthenya ũmwe Moi akĩrwo aya andũ gũtirĩ ũndũ ũngĩmeka kaunti ya Murang'a ĩgĩkombagĩra thirikari mbeca. Ĩĩ, atĩ mũthubarĩ wa Murang'a ũkombagĩra mbeca ũguo ũrona tũgĩkomba thirikari ũkombagĩra nĩ ũrĩa twathiĩte wega kahũa nĩko gathomithirie andũ aya na macani wene wa macani no kahũa nĩko gathomithirie athuri a marika maya magĩthoma na makĩheo nguo magĩthera na makiumagara makĩhota gũthiĩ. Moi ambĩrĩirie na kahũa gakĩhihinywo gagĩthiĩ thĩ Moi akĩnyita macani akĩhihinya KT agĩkĩraga karinjini ciake tondũ nĩ eciragia nĩ marĩmaga macani Kericho. Mbamba ciakũragio kũndũ gwetirwo Nyandarua na Nginya akĩrehe T-zone. Akĩrehe Nyayo T-zone atĩ mũtitũ na mĩciĩ nĩ kahũa nĩ macani ma Moi. Ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ twa niĩ ndiarĩ mũciare no nĩ ngĩthomete rĩ history ĩyo ya kuga Moi ambire gũtũthekia ũguo marathekirio. Ngai ĩ nĩ andũ aya maraheirwo itĩ cigana cabinet. Uhu. No ona kũrĩ o ũguo rĩ, maraheagwo minister makahandĩrwo. Kũrĩa matanaheo minister rĩ, makahandwo. Makaheo Koguo PS. ĩ na nĩtwambĩrĩirie gũkaya. Twakaire o haha TV-inĩ ĩno na mũthuri wĩtagwo Na tondũ ũrarĩ thirikari-inĩ rĩ, Mwangi wa PS na Kĩgano. CS no wĩ hinya. PS nĩwe accounting officer, nĩ kuga nĩwe ũkoragwo na karamu. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ndararĩ kuo, PS nĩ accounting officer, nake CS nĩ authorizing officer. Mũndũ ũrĩa wĩna maguta nĩ minister, no mũndũ ũrĩa wĩna karamu nĩ PA. Nĩ PS. Mũthuri ũrĩa warĩ MP wa Kangĩmarĩ wĩtagwo Mwangi wa Mũturi wa Kĩgano, nĩ ũkũmũririkana rĩ, mwarĩ nake mbunge ĩyo ĩrathirire ya 12 rĩ, nĩ akĩnjĩra ngũgeithie, akĩndirikanagia atĩ hĩndĩ ĩyo Moi aratũikĩria mbembe rĩ, no aratũnina. Fast forward, Kibaki atuĩkire vice president mĩaka ikũ na rĩa mũico aumire akĩrumanaga. Akĩhũraga nũgũ cia Nyĩrĩ na mahiga nĩ ũrĩa athĩnĩtio nĩ Moi, no ndatunyĩtwo kĩ gĩtĩ, ambĩrĩirie gũkaya ũguo Gachagua witũ arakaya. No githĩ ndũkauga nginya akĩndimũtwo gatwarwo health? Minister ya health. Vice president agekwo ũguo areka. Gũtirĩ ũndũ mũgeni wĩkĩka mũhuro wa riũa thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ibuku rĩa Mũhunjia. Matharũ Gũtirĩ ũndũ mũgeni. Matharũ makinya gũtirĩ ũndũ. Yes, na nĩkĩo raigua mũthuri wetirwo Gachagua akĩambia gũka, no niĩ ndĩroiga atĩrĩrĩ, ĩ tondũ ndĩrarĩ oro gũkũ, mũkayo ũrĩa Gachagua arakaya nĩ wotũrĩka, tondũ nĩ ũtũrĩka wake ũramũkinyirie ha hau hagũkayaga. No Kĩbakĩ witũ rĩ, warĩ matharau ma kũnina Gĩkũyũ waida kengũrehe haha mbere. Mũthuri ũyũ tondũ nĩo magayaga mbeca kũrĩa mbunge rĩ, nĩ ũĩ gũtirĩ bara ya Gĩkũyũ-inĩ ĩrakwo? Nĩ mbeca cia Mau Mau nĩ ireheririo, nĩ ũramenya ũguo, na nĩ agũkwĩra wega. Na ndĩraigua mũndũ ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ budget na nĩ wa gwitũ Mũrang'a akiuga mbeca nĩ igũcokio kũndũ araragia na gũkũ. Kweheria mbeca na gũcokia mbeca rĩ, nĩ turu ya thirikari ya gwathana. Ndĩratheka, ndĩrauga maitũ mũgũra narĩ korwo nĩ nyongaga na nĩ ingĩtĩkia. Ĩ tondũ ndĩ mwana nĩ ingĩtĩkia mbeca cireherio. Ruto arokire gwitũ Kĩgumo, arathiĩ harĩa Ikũmbĩ, araronji barabara, no amĩmenya ya gũthiĩ Karinga, ya gũcoka gũthiĩ Kĩnyona. Aroiga bara ĩyo nĩ ĩgwakwo, na aroiga Mũhĩndĩ na Mũcaina ũrĩa wakaga magwe saiti yakagwo nĩ Mũcaina. Mambĩrĩria ha na akĩhandĩrwo ihiga na bara ĩkĩandĩkwo "Launched by His Excellency the President blah, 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 Ruto". Nĩ ũĩ rĩrĩa ndĩrainũkĩte, mheshimiwa, ndĩrakũrire marakũrire kabati kau, mũingĩ nĩ mang'ũrĩka na marakara maraga kũra nĩ maheni, tondũ mĩeri nĩ yathira. Ĩno kahũa rĩ, Uhuru mũrũ wa Jomo akĩehera rĩ, karendagio 130, Nyĩrĩ karendagio 180. Kahũa rĩ, thaa ici gakomete mĩnanda, tondũ Gĩkũyũ gĩkĩ mũrenda kĩgĩe mbeca cia kahũa rĩ, nĩ gĩkahota kũheneka na ndini na maheni ma Ngai 2027. Macani maya mũrenda magĩe mbeca rĩ, tondũ mũrenda gũka kuga guaranteed minimum returns, Gĩkũyũ gĩkĩ kĩanyu mũratũra mũgwetaga. First of all, indo ici magĩraga China rĩ, kamũtangĩongerera magoti kĩndũ gĩthimagwo na kĩngĩ, atĩ thimũ ya mheshimiwa ĩgathimwo na kiro, ĩkarorwo ĩ tarĩu thimũ citũ nake ĩno yake ya igũrũ yumaga hakuhĩ mirioni 1. Thimũ ta ĩno ya mheshimiwa rĩ, handũ ha cirehwo na kiro 1 rĩ, cirwo nĩ athiĩ akendie rĩ, ĩroywo yake ĩgatarwo ĩkoneka. Gĩkũyũ gitũ kũrĩ indo ciramindirwo next week KPA, na ngwĩciria nĩyo KRA na KPA, kũrĩ indo maramindira cihũrĩte poti, tondũ arĩa ene macirehire nja wa bũrũri matirĩ maracige. Maiye. Maracigĩra andũ aitũ, gũtirĩ wĩra ũngĩ marutaga kũrĩa kũndũ gwetirwo Nyamakĩma. Maracoka maraikĩrio mũtego mathabu ma kibikibi iria nyingĩ mũno mekwo Kenya rĩ, cikorwo Mwea. Andũ a Kĩrĩnyaga nĩ mwĩka wega, nĩ athoni akwa. Kibikibi iria nyingĩ mũno Kenya cikoragwo Mount Ke, tondũ nĩkuo andũ aitũ moire mwĩto ũcio wa anake aitũ methe indo. Kibikibi icio cirenda kũninwo, cirehwo cia thitima. Thitima ĩno rĩ, ndĩragũrĩka. Ici cirenda kweherio cia nduthi cia betũrũ na ndithũrũ rĩ, matirĩ marĩkia kũrĩha rũni. Gũtirĩ njamba ya ĩ bara na kibikibi, na mũnjĩre andũ aitũ a boda boda, njamba nyendete mũno tondũ nĩcirandeithirie gwĩka campaign, onakorwo tũtinakinyanĩra, gũtirĩ ũrĩ warĩkia kũrĩha kibikibi yake. No marerwo atĩrĩrĩ, kibikibi ici tiganai na tiganai nacio, kei tũmũrehe cia thiti. Cia thitima. Na mũrĩrĩha ciringi magana maigana. Rĩu rĩ, Gĩkũyũ gitũ rĩ, tondũ no nginya gĩturie maru gĩkahota kũheneka na gĩathĩke rĩ, No nginya tũtirona gĩkĩare. No nginya na tũtirona. Noguo nĩguo ingiuga atĩrĩrĩ, gwĩtia unit rĩ, tondũ nĩ njũĩ mathaa nĩ megũgĩthira rĩ, Gachagua gũtinda akĩra athuri aya manyitane mbunge, gũka kwĩra ithuĩ tũnyitane na gũkũ tũtikũmũigua. Ta rĩu ta niĩ ndiharĩirie kũmũigua. Nĩkĩ? Aca, nĩ maheni ma andũ, tũtakĩrĩ na thĩna wa kũnyitana na ti ũiguano wĩna bata mũno Mount Kenya. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ ũguo maugire, mũcokie mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ icio cieheretio nĩ Uhuru, mũrehe macani na iria cigĩe goro icio cianinĩtwo nĩ Uhuru, mwake barabara njerũ, mũtigane na iria ciarĩ cia Uhuru, ciarĩ cia kũiya mbeca cia campaign, mũcoke mũiguithanie andũ aitũ. Maiguane tondũ Raila nĩwe warĩ thĩna. Maũndũ mau matirĩ marekwo. Ah, okay. Na tũtarĩ tũreka maũndũ mau maina. Nĩ ũiguano ũrĩkũ andũ a Hutu? Nĩ ũiguano ũrĩkũ wa magoti mũtaragũrĩka? Okay. Nĩ ũiguano Aya. ũrĩkũ wa kahũa gatarĩ mbeca? Okay. Nĩ ũiguano ũrĩkũ maina wa iria rĩkĩnyuo nĩ ngitĩ na Na ndarũa? na tondũ maũndũ macio mothe mena deputy president mheshimiwa Gakuya, ĩka aretegire kana nĩ gũtegwo arategirwo namo, tondũ kahũa thaa ici nĩ gateire gũte, na ndĩraiguire auga atĩrĩrĩ akĩaria kũrĩa mwena wa Othaya, araugire maburoka ici mairio na hinya mũno, atĩrĩrĩ nĩ kuga atĩ ndeto ĩno rĩ, nĩ gwĩtega ĩ kana nĩ gũtegwo arategirwo kana gũikarĩte atĩ? Mbere na reke nyambe njuge tũtikwenda kũhahũra mũrĩmi na mũno makĩria mũrĩmi wa iria, tondũ iria nĩ tũtigĩrĩire atĩ no nginya rĩmopwo kinya iria rĩa cuba ĩmwe kana igĩrĩ rĩtiagĩrĩire gũtigana, na nĩ tũrahĩtũkirie budget ya bilioni 8 cia gũkorwo atĩ nĩ tũgũcenjia nĩ tũgwĩkĩra nyamũ ciĩtagwo coolers all over kũrĩa guothe iria rĩngĩkorwo atĩ no rĩtuĩke atĩ rĩgĩkinya rĩtigũkinya kũrĩa rĩthiaga in good time. Na coolers icio nĩ ũhoro ũcio nĩ ũhoro mũcirĩrĩku na ũgakorwo wĩna magũrũ, na ndĩreciria kũngĩkinyĩrwo makinya macio makinyanĩra nĩ atĩ iria rĩu ũratuĩka no rĩtuĩke rĩa kũra rĩtirĩrwaga. Njoke njuge atĩ ũngĩrora nyamũ ĩtagwo KCC ũmũthĩ ĩgũraga iria ciringi 52, no mbeca iria ikinyagĩra mũrĩmi nĩ kuma 40 kinya hihi 45. Thĩna ũrĩa mũnene hau ũkoragwo ũgiragia mũrĩmi one mbeca icio ciĩ njihũru, tondũ mũrĩmi nake ageraga cooperatives, cooperative management icio cieka costing ciao cia processing nĩ kinya iria rĩrakinya gũkorwo nĩ rĩkinyire factory. Kũrĩ cooperative imwe itarĩ tha na mũrĩmi, citithiaga igathiĩ igatema gũkĩra handũ ha gũkĩrĩa na kanyũi andũ makarĩa na ithanwa. Koguo cooperative icio nĩ itige gũkorwo ikinyĩrĩire Wanjikũ, tondũ angĩkorwo gwĩ cooperative ĩrahota gũkorwo nĩ ĩkinyirie iria na yarĩ kinyia na ĩhote kũrĩha mũrĩmi na 46, ndikuona kĩrĩa kĩngĩgiria atĩ cooperative B ĩhote kũrĩha mũrĩmi ona cianyiha 45. Ũguo ũngĩnjĩra atĩ ũrarĩha mũrĩmi na 40 na we ũrarĩhwo nĩ KCC na 52, hena thĩna. Koguo njuge management citũ cia cooperatives tũirore mũno na ikorwo nĩ ma nĩ cia gũkinyĩria ũtheri kũrĩ andũ, itikaregagĩre mũrĩmi hau mũrĩmi atĩ ũrĩa anegenaga nĩ thirikari. Ũhoro wa kahũa, reke njuge ndikwenda kwaria mũno na ndĩroigire mũthenya ũngĩ, ndĩroiga nĩ purview yakwa mwena wa cooperatives, tondũ kamĩtĩ yakwa nĩyo oversightaga ministry ya cooperative na SME, na ĩno ĩngĩ kĩrĩa ya Moses, no hotire kwaria ũhoro wa the level of cooperatives, tondũ majorly kahũa ke ngirigaca na ngirigaca ndi docket yakwa, ĩyo nĩ docket ya another ministry, another committee. But nĩ atĩ mbara ya kahũa kwĩna mbirũ igĩrĩ iria cirorete mbunge, na mbirũ icio nĩ tũgũkorwo twacihĩtũkia na nĩ tũgũcirora ũrĩa ciagĩrĩire gwĩkwo ituge nĩ cigũkinyanĩria. No ũmenye atĩ ti mawatho makoragwo matarĩ kuo, gwĩkĩkaga maũndũ moru mawatho marĩ okuo. Marĩ okuo. Koguo ingiuga ona mbirũ ciathondekwo ihana atĩa na ci njega, ũkinyanĩria wa maũndũ maya ma mũrĩmi, nĩgetha mbara ya mũrĩmi ĩthire, thirikari yambe ĩnyitĩrĩre kĩndũ gĩtagwo no mũhaka intervention ya mbere. Akorwo nĩ tũkwenda gũcinda mbara ya kahũa, thirikari ĩkĩre mbeca cia kũgũra kahũa thĩinĩ wa budget, not less than 40 billion, nĩgetha mũrĩmi wothe ũkwenda kwendia kahũa gake ũguo kahana akendie na one mbeca cia kũmũrĩha, nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrakorwo agĩtake advantage, tondũ nĩ ũrauga broker no ndũnarĩa solution ya kũgũra kahũa. Watigwo broker kĩharo, no we nĩ ũndengũre goro, no nao no ĩkonaive na broker icio ingĩ ciothe ciarie kĩmwe. Na mũgũri. Na no mũgũri atarĩ ho, mũgũri no wacirĩrwo na inyuĩ mwĩ thirikari, na nĩgetha mũtige mwaki ũyũ mwĩ naguo, twamba tũkwamba kũgũithia thoko ĩno ya kahũa ĩgwe, nĩgetha mwana mũrĩmi one njĩra ĩrĩa aroretio nĩ ya irima. Nĩguo marekire. So thirikari, nĩgetha intervention ĩhote gũkorwo nĩ ĩgũ succeed rĩ, ndũndĩ wa Nyoro, kahũa karathũka kwanyu Mũrang'a na kũrĩa kũngĩ, ikara thĩ na kamĩtĩ yaku na ũthamaki ũtongoria ũrĩa wĩkuo ũmũthĩ, na nĩgetha mũteithie kinya Rigiji kũrũa mbara ĩno, nĩ kũgĩa na budget ya contingency ya kĩndũ 40 billion, nĩgetha kahũa kau thirikari ĩkagũraga ĩgatigwo ĩgethera thoko. Ka mũrĩmi ambĩte kũneo indo cia Nĩyo guaranteed returns. Tondũ waga gwĩka ũguo, mũrĩmi ũyũ ena thĩna wake na ndegweterera. Ekwenderia broker ĩyo ona agũrĩrwo raithi. Na kĩrĩro ndegũtigana nakĩo. Koguo nĩgetha twehere kĩrĩro kĩu nĩ twĩcirie ikinya rĩu tuoe. Tondũ macani matirĩ mathũka. Na ũmũthĩ nĩ wona macani ona nĩ mambata arĩa mararĩhĩtwo na 31 kĩhinda kĩu kĩngĩ rĩu me 46. Koguo mbara ya macani ndĩrĩ yathũka ĩgathũka biũ. No kahũa nĩ karĩmaga na ndĩreciria atĩrĩrĩ kangĩrema rigiji ihinda rĩrĩ na mũnene no korirwo atĩ nĩ tũkiuge atĩ nĩ haro ĩtagakĩrũĩka no ngoria yatigĩrwo tondũ mbara ĩno ndĩga succeed angĩkorwo nĩ kũrema thirikari na ngũkorwo no mũhaka tũcokie KPCU na njĩra icio nĩgetha tũkinyĩra kĩrĩa tũtete. Why should not should, should, should you take that particular thirikari yahotirwo nĩ kĩ? Niĩ ndĩrauga tũtingĩhotana na tũkũrũa na broker tũtarĩ na mbia cia kũnengera mũrĩmi na ona twekĩra broker ĩno tũmĩkĩrĩre haro nditũ atĩa? Mũtarĩ mwekĩra mbeca hatirĩ wĩra. Na mũtirĩ mbeca mwena cio cia kũhe mũgũri option. Ũrenda mũgũri arorie kahũa gake kũ? Ndena mathĩna Reke make. nyongere hau njuge atĩrĩrĩ, Tondũ waigie tũkĩrĩkia kahũa. tondũ na ndagĩka ĩmwe tu. Eh, we na Maina. Ndĩ na ndagĩka ĩmwe tondũ hena kanyamũ tũrekĩra. Na rĩrĩ, tũkĩrĩkagia na ndagĩka igĩrĩ gĩkuongerere. Niĩ rĩ, ndĩ wa gĩthĩi gĩtagwo kĩa Wathenge. Tũgĩtaga gĩthĩi. Eh, gĩthĩi nĩkĩo kĩu, ndũhĩtĩtie. Ĩĩ, gĩa Thothaitĩ kahũa. ĩtagwo gĩthĩi. Ĩĩ. Ĩĩ. Gĩthĩi gĩakwa gĩtagwo kĩa Wathenge. Na mũrĩmi wa Wathenge ararĩhirwo kiro na ciringi 24 cia kahũa. 24? Nũ ũkũrĩma? Gũtirĩ ona ndĩrerwo atĩrĩrĩ nĩ mũtumia ũrĩa ngũgwetete wĩtagwo nyina wa gĩthĩnji. Marenda kũmunya kahũa gwitũ Turuturu area ya Mũthithi yothe, Kĩgumo, Mũthithi, Kahumbu, Sabasaba nĩ ya kahũa. Ĩtagwo coffee belt. Marauga makũhanda haci mĩkorobia. Tondũ rĩrĩ ikorobia rĩmwe rakiuma ciringi 15 maina. Rĩmwe. Rĩmwe gakorobia kamwe kairũ ci. Koguo kagũithia kiro ĩmwe rĩ, na ĩgũithagio nĩ tũna kana tũtano rĩ, icio nĩ mbeca cigana? Ĩti ciringi 70 80. Ĩkĩrĩ na goro gũkĩra kahũa. No andũ aitũ mũtikambe kũmunya tondũ ndamwĩrire atĩrĩrĩ ũhoro ũcio wĩgiĩ kahũa andũ no nginya mangĩmunya no ngũmathaitha matikamunye tondũ matukũ nĩ maroka. Ũyũ nĩ ũtukũ mũru na nĩ ũhĩtũkaga na thakame njũru ndĩraraga mwĩrĩ. Ruto kũnengera Gachagua kahũa na kũnengera Gachagua macani na kũnengera Gachagua iria ndamũneaga athondeke ndamũneaga kwagĩre enda kũmweheria harĩa akahota kwĩruta oige mambo yenu nilipea watu wenu. Nake mwana witũ Gachagua rĩ nĩ kwaga itugĩ cingĩmũthiũrũrũkĩria na kũmũtara rĩ ameririe mũigua wĩkĩrĩtwo thumu na agĩkira akĩũmeria na agĩtumia. Na ũguo tiguo angĩekire. Presidential Task Force on Coffee ĩrĩa yarĩ na Uhuru wa Kenyatta ndaikĩirie Ruto na ndaikĩirie minister wa agriculture hĩndĩ ĩyo. Ah ah, oigire nĩ niĩ ndathuri. Ndathurire. Andũ a Mount Kenya matiathurire Gachagua, mathurire Ruto. Na ngiuga ũguo rĩrĩ ndirauga matiathurirwo hamwe. Ndĩrenda kuga mũndũ ũrĩa wokĩrĩire gũikĩrio kura rĩ, ũrĩa ũngĩũrio kĩũria rĩ nĩ Ruto tondũ andũ nĩwe mendire na makiuga mũndũ nĩwe tũgũthura. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Maina, ũhoro wa kahũa rĩ na ũhoro wa njohi rĩ na ũhoro wa iria rĩ, Gachagua rĩ ndagũ succeed tondũ wa maũndũ maigana. Nene. Wa mbere ndoĩ. Ndoĩ. Mũramũkũithia rwĩmbo atarĩ aigua. Wa kerĩ ndarĩ na ũhoti capacity gũcemania na broker icio iragwetwo. Ndarĩ na ũhoti wa gwetha gĩathĩ nginya kũu mararĩ na gũkũ Colombia nĩ kũrĩra ararĩraga atĩ kahũa karĩa karĩa karendio kahũa karĩa gatangathagio advertised. Nĩ mũregaga gaitũ wathiĩ gũkora andũ ũngĩra atĩrĩ ndĩrenda kũmũrehera kahũa ndĩmũrehere tani cigana handũ ha ũguo rĩ arathire kuga gwĩ kahũa inyuĩ mwendaga gũtangatha kahũa ka mabũrũri mangĩ na ithuĩ twĩna kahũa. Arathire gũkaya arathire gũcakaya kũrĩ mũgũri mũthũngũ mwetereire na solution akaheo nginya state visit. Arathire gũcaya. No mũico ũhoro nĩ akiugire andũ ona cia kahũa ciarema rĩ no mũgĩũke muone taiga mathĩra. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ Maina, itherũ inene rĩerirwo nĩ rĩninaga ndũgũ na atumia nĩo mendete kuga ũguo. Itherũ inene nĩ rĩninaga kĩ? Ndũgũ. Andũ aya rĩ ngĩrĩkia tondũ waiga atĩ thaa nĩ ciathira ndihota kwaria rĩngĩ. Gachagua na Ruto ndĩmaringithanagia na mwanake wathire kũhoya wendo mũirĩtu rĩ itherũ. Oĩ wega ũrĩa mũirĩtu ndarĩ kĩndũ angĩmũhe. Hĩndĩ ĩrĩa amũhutirie mũgongo na akĩhuha mĩrũri mũirĩtu akĩmũhũgũrĩra oete moko merĩ ũguo mwĩrĩ ũthakarĩte tũkamũrĩka riũa ndigũgĩtinda ngiuga ndatigĩria nyoni nĩ gũkama. Akĩmũhĩmbĩria akĩmwĩra njoya igũrũ ũnyinũkie tũgaciare na tũgake mũciĩ. Nyanake harĩa yanyitĩire mũirĩtu ũguo ĩkĩinũka rĩ yathithinaga nginya thakame nĩ kũhahũka ĩtoĩ ũrĩa gwĩka na nyarari ĩrĩkũ. Rĩu nyarari ĩ moko na nyarari nĩ yambia gũkaya ndĩrathambio nyarari nĩ yambĩrĩirie gũtarũkĩrwo nyarari ndĩrarĩa kahũna nyarari ndĩrĩ ĩrekĩrwo ihu na nyarari ĩyo ĩtagwo mũgĩkũyũ. Mũgĩkũyũ ngĩrĩkia Wakorwo wĩna mwĩhoko na Ruto mena Gachagua atĩ maũndũ marĩa mokĩrire tene tũgokĩra tene tũgokĩra wakorwo mwĩna mwĩhoko na maũndũ ma mwĩhĩnĩtie inyuĩ na ndinamuorota. Atĩrĩ mũheci kwĩna mwĩhoko tondũ- Mwĩhoko ndũngĩkua. Eh. Na gũtirĩ ũndũ ũtanganja mwĩhoko wĩho na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Na nĩ mũgũcoka. Na ndĩrakwĩra ũndũ ũmwe, kĩrĩa kĩhĩtanĩte no kĩndũ kĩmwe, gũkorwo kĩrĩma gĩkirĩte kĩ maũndũ maka na mũciĩ nĩ ũthiaga ũgatuĩka atĩ no igĩrwo ngoma kũmbe igũrũ. Koguo mũciĩ nĩ arĩa mathurĩtwo mekĩre mũciĩ rugarĩ na metĩkĩre kwaria na ũrario rĩmwe, tondũ voice iria maheirwo nĩ Gĩkũyũ menacio, tondũ rĩu ndweterera ti Wanjikũ ũrĩa Wanjikũ aume macani-inĩ na ũrĩa ũngĩ aume kahũa-inĩ na ũrĩa ũngĩ aume kwa iria athiĩ akahũrane mbaro. Ũrĩa tũĩ gwĩka ta ateti nĩguo twagire gwĩka na arĩa angĩ ũguo marebanga nĩguo twagire kwĩba Gwĩbanga. No gweterera mũbango, ndakwĩra dalili cia mbura nĩ matu. Koguo nacio dalili cia ũteti no wagĩrĩire kũrora na ũthome na nyamũ ciĩtagwo signs of the time, na no wagĩrĩire kũmenya atĩ ũrĩa matu marathiĩ hena kaũndũ, na nĩgetha itu rĩu rĩkorwo rĩtigathiĩ nawe rĩ, wĩbange mbere, waranĩrie na itu rĩu. Na atĩrĩrĩ, mwehereria kĩrĩa cukari marũni bilioni anga cigana rĩ, kai ici cia kahũa itarĩ o mathirĩ onamo? Nĩ atĩ tũtikuga atĩ mathire, no ndĩreciria rũrĩ, reke ngwĩre, andũ a Western nĩ moĩ kwĩbanga mũno na mathiaga me block na mathiaga magetwara makanegotiate. Ta rĩu mathire magĩkũra mũno na makĩnegotiate itĩ 4 njihũru na maranĩirwo ciothe. Ona Mount Kenya kĩrĩa mendaga nĩ maneirwo. Koguo Maina. ũmũthĩ reke ngwĩre, ndũĩ ona no manairwo ciao ciothe nĩ njoherera cia kuongererwo. Koguo no ugĩte ithuĩ tũtikwenda kuongererwo atĩ nĩtwaiganirie mbere nene. Reke njuge ndikwenda maũndũ maingĩ tondũ nĩ kũhinga tũrahinga, no tũtikũraga mũgĩkũyũ ngoro nĩ atĩ no mũhaka maũndũ mathingatwo, no njamba iria ciaheirwo nabathi nĩ mũgĩkũyũ ciarahũke ciothe, tũkorwo twĩ andũ twĩ mũstari wa mbere. Mathĩna marĩa maratũkora thaa ici mahote gũkorwo atĩ nĩ mũkũmaria na kũmonera njĩra. Na mũthamaki ũrĩa rĩ, tiwe ndigwĩciria rĩ nĩwe wĩna meciria macio tũreciria, no tũtirĩ arata andũ othe, koguo gũtirĩ Tũtiendetwo. na tondũ tũtiendetwo na nĩ njũĩ kabara karĩa mũno kangĩgeria kũrehwo ndoro nĩ twambĩrĩrie gũthurũrũkio haha nĩgetha nĩ ũndũ wa mũbira ũgoka 2032 wĩtagwo succession, no mbara ti ya 2027, mbara igĩtwo na harĩa Njũrĩ, 2032. Atĩ mũgatũkinyia haha na mũtikahaica. No maina rĩ, tũkĩheo cukari rĩ, ona kũrĩ ũguo rĩ, cukari ũkĩheanwo nĩ Baruya rĩ, ona ithuĩ rĩ, twacemania Mount Kenya rĩ, kũrĩa Sagana State Lodge rĩ, kũrĩa cukari na bilioni 46 cikĩheanwo rĩ, arĩa matũtongoretie rĩ, ta ũrĩa acio matongoretie acio maretirie cukari rĩ, andũ nĩ mareirwo kĩrĩa mendaga, metĩirio mũcere, magĩtĩrio nyama na soda. Ũngĩkiuga gũtiarĩ na ũiguano na wendani atĩa na thaburia kuo andũ makurumanaga nacio ũguo magĩthiĩ mĩtĩ-inĩ nĩ thaburia ya mũcere mũndũ akĩũrana. Koguo gũtirĩ nĩ mononire kĩrĩa mendaga. Wa mbere reke ngwĩre maitho waziri ndarĩ ũrĩa atangiuga nĩ moĩ maratũraga ikuru rĩu rĩa Sagana na maratũraga metanagĩra mĩcere ha angĩkorwo yao ndĩakorwo na thĩna rĩ, ũmũthĩ nĩguo mũgĩkũyũ athiĩ arĩa gwĩ thĩna. Hĩndĩ ĩyo ararĩaga na marakũnjaga nginya mbahaca ciĩ njũru, mũkarĩa na nda na ũgakuo na mbahaca, no rĩu nĩ gũthũku mũno tondũ rĩu tio maraheana, iraheanwo nĩ angĩ. Aya, nĩ wega mũno, reke twambe tũkinyie hau nĩ tondũ wa mahinda. Ariũ arĩtiĩtagĩrĩra mũthamaki no gatũrũ ka ndeto tũkĩinĩkĩrĩria twĩrwo atĩ gũthekio ti kwendwo na nĩ rĩthekagia ĩtĩmo ĩ rĩmwe no wega ũgagĩciria na no wega ũrũmwe ũrehaga gũtoria na Gĩkũyũ. Ningĩ akiuga itarĩ tarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ wega ta rũrĩrĩ tũkorwo tũgĩkĩyũria tũrorete kwa atongoria mathurĩtwo. Ndiũĩ kana makĩrĩ na mũgambo, nĩ wega magĩtwĩre na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩmoria nĩ amu ciĩgũthua ndongoria itirĩ ciakinyĩra nyeki. Tũikĩrie, tũthiĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro, twambe tũrĩkanie na nditimũrano ũmũthĩ. Tũrokanĩre kũrĩa thĩinĩ wa rĩkĩratha rũciũ rũcinĩ. Ngai njega. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.